Thank you mwiroreri wa Muthingi TV kihumo gya gutherema. Asante sana kunyita ugeni guku kwa Muthingi mathaini maya cikwihanda githaa giki ngwiraga giki ni githaa gya Kwiregeria na riu tugatengetha twiregerie na turia ngwiraga Kwiregeria ni adjustment tingetha twarie ciegie micii ciegie kihiko na twaragia ciegie micii all around kuria kwebu tugaiteithiriria gukiuga mbu na kuria kurakiugwo ngemi tugakinyitanira na mugi wa ngemi tugagiciuga tukiri hamwe. Thank you very much na ngagikwira riu karibu na witikire nigetha twiregerie tukiri hamwe raji ndorera to ria ngikwiraga kaingi githaa giki gukinya riu na cukuru ni hingure iratwana tuthie toro tundirigwa tukiaria hau turia tugakomento turia turenda kwaria haha no korwo ni kuhutia twana tu tondu muthi ni moto nderetire turi nayo. Wah, leo ni moto sana na ni njega muno tondu ngwiraga ndeto iria twaragia haha show-ini ya Kwiregeria ciothe ni iria ikoragwo ciumite kuri we mwiroreri na ni njui he mundu uragia kiuria hiyo na tige yake akoriria andu angeige na hihi twakiririo horo cio haha ugagituika uteithio na ukaguna andu aingi otoria wothe gwakihoteka. Asante sana angikwira no aranirie nani hari uguo ha YouTube ngithi hari uguo Muthingi TV @Muthingi TV wira ndo abere no wabeo subscribe kinyari abere go subscribe na wakorera show 10 ugatigira no wa like no wa share na wa comment na comment yaku no ujuria kiuria hau go YouTube na ujire hihi mwiregererio uyu uraigua atia na still no aranirie nani na namba ya WhatsApp hari uguo no nyandikire ndumiriri WhatsApp uthire namba ya 0794 442544 hata kire gaja gwitu ithio kanitha-ini twatinda wega muno asanteni sana andu aria twatindania nao kuria itura ria Thogoto Christ Dwelling Church where everybody is somebody ko jigwa andu acio bakiuga kanitha uyu ri kanitha wa goro. Thank you Ngai amurathime ni tondu na wagutuika shabiki moma a Muthingi TV njiraga in fact kuri andu mekunjiraga tutieheraga tariu muthi kuri andu matangikoma Kwiregeria itari rakirika. Thank you ni guthura Muthingi na erorerio the ona jokerie andu akuri uguo Skytop supermarket Gikambura. Thank you muno mukorire mwiragira Muthingi TV cia nyucio the hari uguo display ni ciothe ni Muthingi TV na Ngai cokia ngatho Ngai amurathime na Ngai amwike wega. Uyu mitambo-ini ni njuguna wa ngugi na ngwiraga ukipenda Pastor George Daniel Mtambo na guku kwa Muthingi tabarira-ini ino nie kiuria giakwa no kimwe gia kumenyana na ageni kana mugeni ura turi nake thiini wa studio na kumuragia na hau kiria kingi giothe tukwaria kiumanite na kuri we nie ngakuriria kiuria nake uria tukiri nake thiini wa studio agatuteithiriria uko twitaga andu megututeithia nigetha tuhote Kwiregeria na ngwenda kuya kanya gaka nigetha anyite mugeni ura turi nake thiini wa studio nigetha tukimenya no turi nake uguo tutagithiete muno. Karibu sana Ngai akurathime na gwike wega. Anya ndio geithie mwiroreri wa Muthingi na amenya no twi nake thiini wa studio. Oh, thank you muno Pastor George na nindo akujita kwa Muthingi TV. Yes. Igena ni tondu wa shwino niguo ni koro wa Kwiregeria niguo ngira tote guthondeka misi tu ya justice niguo tu ya gire niguo tondu ni nyima kanitha-ini na ndakiona ati misi miega niguo ria kan misi miega niguo kanitha no korwo imwe niguo kiona kwina kapu na ciana irorete niguo kiona shwino ya guthondeka musi so ya goro muno niguo na ngakiona ni gututwara handu niguo ni ha mari twajita Pastor Patrick Gathu na ndugata kuri itura-ini ya Ikuyu ta Gikambura. Yes na Jesu akiri mwathani na nigenete muno gwikira gwikikaro-ini giki niguo ni njui ni tukwaria maundu mekuguna andu niguo na Ngai witu ni mwega. Amen. Yes. Thank you so much Pastor Patrick niwe twi nake thiini wa studio tabarira-ini ino na ni murata muno by the way wa Muthingi TV na riu ndeto ria ndirenda twaria ha Pastor Patrick gwiciria ni ukwiyoha wega tondu ngwiraga ndeto ria twaragiriria haha ni iria mwiroreri oria na haha hena ngao child na tutikiumburaga ritwa riake uritie kiuria ndiraigua ona nie ndeto no nyende tumiariririe aroiga mena ciana 4 ndumiriri yake andikite na githungu no ningugithi ngitauraga aroiga mena ciana 4 na mena ciana 4 ni aroiga ni akoretwo ari thiini wa kihiko ri gwa kahinda mundu na twana tuna ni murathime na aroiga ona ndikuga mwaka uria hikire nigetha muthuri wake akorwe hau tigagituthure bara aroiga ri Kwiregeria aroiga kuma riria hikire aikarire kihiko-ini miaka 3 years matari magia mwana na aroiga atiriri according to me kana kuringana na nie ngeihuriria muthuri uyu
ndari no hoti wa kugea ciana niwe weihuriirie atiari na ni medical check up ni gwaroiga no kaiga niwe weihuriirie muthuri uyu ndari no hoti wa kugea ciana. And since I love this man so much, I wouldn't like to lose him due to lack of children. Todi ni nyerete muthuri uyu muno ndigetire kurus kihiko giakwa ni tondu wa kwaga ciana. As you know, in-laws are so mad when you take time without bearing children. Atatoria oi in-laws anya ciara brother inona ni makorogo na urumu ingi muno riria hihi moikara hinda inene mutari na ciana na koigatire, and mostly the ball falls on the gaucho movira ogwaga mwena wao wa muiretu. So I decided to do a cover up. Agito itu aria kuhubera ngori. And this is how I did it. I went back to my ex. And I decided my ex will be the siring bull. Get to my ex ajiaragire. But the father of the children is my husband. Liwa hena shuri rito na ikeumeria. Uria no wa gusaya. Na keo ni ithe. Na igwara igai. Uyo wa kurera. Akaiga ati we got the first kid, we got the second. Now my point is here ati riu thina we haha. The third born turageire matha. And a lot of questions from the family. Todo barine ciao aguna agu gutire kwageo. Twins. Shira turashira urarema. As we speak now, we are not in good terms with the entire family. The point is we are now to go for a DNA to verify Shiana Nesia muthuri uyu. My worry is twathie DNA muzi wakwa ni wathira. Kindly help me, advise me. I want to maintain my marriage. Twana uyu muthe wi muciiri aratuika ni ithe riu hana ciuria maita maigana uyu arenda ateithio kurugamia mucii no riu kiuria ni atiriri ona tutanamba kuingira na hau uguo ithe wa mwana ni uria waciarai ka ni uria warera wambe ucokie kiugo na tutathiete onako ithe wa ciana ni mucia ni uria waciara uria ketutuke kiri Kwiregeria ni uria wahaicoriri ka ni uria raihe mutu ithe wa ciana ni both othe ni ithe gukuringana atiri no take responsibility no ciare mwana no murere kana thiarero kundu kungi kana kauga kamenya utiare wa ithe gakure nyoni ya baba tondu na ningi uhoro wa ningi wa kurera ri ningi ucio ni ithe tondu angiaga kumenya ithe ari uri wa murera ri ucio ni ithe ona gwe kundu ngithii riu kana ona koyagwo street ini gagatwaro muci na gakarerwo ni mundu na kari mwita baba na ni mono ngegeria ugacenjia ucio ni ithe ningi ithe wa guthiuririri nake no baba koguo baba woriri ni baba na baba mureri ni baba koguo gaho chaudi uyu riu ena twana tutu na mababa meri no tutiui gaho chaudi no we ui na no wandika uguo riu taririria ndeto eno mutungatiri ni ngwenda kuga atiriri uhoro wa ma nduhithikaga ati uhumbire truth ugu hindi imwe nike yumiria kiongo truth ndihingikaga no hindi imwe truth tariu na kio kirikano kiuga ati ni ukamenya ma na uma ni gukura komba-ini tono no ngikoro muhinyiririe no ukahumbirwo ni maundu ma muthenya umwe wa mimenya wega no igakuguria ne kwambatiria tariu kwi mundu no ngitwara mathina na turi ahinyirikite hindi ria menya Jesu na amenye horo wa ma wega na amenye Ngai ni agarura maundu na thi na mbere gutindika horo cia kira mwathani ngarurira meo no ikaumiriria handu ngwenda kuga atiriri uhoro uyu ri ni horo urageria kuhithania ni horo urahithania ona ko mutumia tukumuteithia tondu already ni githukira mego iteka matikiri kiria niguo matikiri muoi niguo na maitikire wenda kuga ha ni haitikite mai na maheni foundation undu wothe wi foundation ya maheni ria mwico haria thutha muthingi ucio no kainama tondu riu ri riu nongira mundu atiri tutuire nawe na nduri wanjira we kwanyu niku ni ukamenya mundu uyu atuiria njira ngo ingini kangwa na ndacoka kumenya ni waruguru muthenya umwe niguo ni ngamenya mundu ndai wama mundu ndikahota kumwihoka niguo niguo ndakuga mutumia uyu ni ahithite uma na akaciria ati maheni ni mekumuteithia undu umwe wa mbere nyambe ndi muchallenge mwire wa uhoro ucio wa maheni wakuga ati muthuri wake thutha wa miaka 3
ni utwire ni arona kuringana na uria tuthia nake gwitoro konikio ndiramenya atiriri amwendete aiga ni amwendete aiga amwendete muno ndagira kumurusi ni wendo ati muthuko aiga wendo ati discuss tu wendo view ni wendo muthiore tondu aiga ni agwendete na ndakurora uguo ri thutha miaka 3 ndiramenya wendo ungigiatwana riu ngakiona atiriri hena wendo na ndakwira kwi mundu ngika nginya miaka 10 ngai ni mwihokeku na andu ngai tugerie gutuika ehokeku nigetha twote kwara muthingi mwega hau thutha-ini tukona maciaro mega tondu mwana mutumia uyu ri mathina ma mugeria ri reke ngwire ta riu ri ungihitia ri na maheni ri mundu acagia mangia makabe ungihitia na maheni ukabaga na maheni ugathi kukaba au na ta riu ri haha ri turaigua ni akoma na mundu nagä eciria thutha wa mä aka 3 rä na ti ndagätarä rä macio nä mahätia manene må no na må tumia å yå ndangä hota kå handa må ciå na ona ageria å kamba å horo å yå rä a må ico na thutha ta rä u arigwo å kå humbä rwo naki arigwo rä u tondå rä u kä o rä u arenda atä rä rä tå må tondå ndarenda kå nina må ciä na twana nä tå u nä tå na na ti twa muthuri na riu tutu nitwo turatuma gugie DNA riu ri kiuri ona kwaya gwikwe ya tutu tuhatha gwikwo nginya tutu tungi reke ngwire twana tukaga thiini wa mici na undu wa mbere wina uma tau no hikie muitu wina kana kana ona twana ukimenya muitumia ndamuhikia ni mai na twana kwao na hanona na tikana kama ona ni twiri niguo na uge mutumia ucio ni tondu wa kumwenda uguo hana tondu ndimwendete uguo hana kwenda ng'ombe na kamukwa kumwenda na kamukwa na ndamutwara hari niguo riu ke imagine riu ninge mundu ihaha na kwira riu ri okire iko guo okire iki uguo na twana na kwira ni twaku na guthima muthuri uyu nie na ingi mu advice wega ri agio ni guthi kurera twana twake gwake akarere gwake tondu ucio ni horo wa ma no for the sake hi atwana tondu ko ni tumenyete ithe ni uyu ithe ni uyu twana tiri no ndungi tu innocent muno na ria ngukwira muhunjia hindi aturarera ciana ri tureraga mwana ni tondu wa matuko ma mathutha ukenagio hindi mwene ngithoma kirikano thiini wa Genesis ngai akira mundu gwitwo akira na akira andu amai nao ngai ndaikarage wiki ni andu maikara nao andu maikara nao akimwira ni tukuhitha mundu gwitwo Ibrahimu horo uyu tondu yathia guthukangia Sodom niguo no akiuga Ibrahimu tondu muigite niguo nigetha akakinyiria ciarwa uhoro wa wega wako ni njui ni akamera uhoro wa wega wako na ni njui ni akera jiaro ciake ri uhoro wa kanitha na uhoro wa wega wa ngai na mutugo wa kiugo kia ngai na mutugo wa ngai ngai ni tondu uhoro ucio ndoigua ero ndekuhithwo tondu yo yagia ciana Ibrahim eguturia aturagia aheanaga uhoro wa ngai gwi ciana uhoro wa wega ucio arutaga ciana uhoro ucio ngai akiuga ndikamuhitha niko nda ukiuga ni undu wa by the sake of these children no tuge mutumia uyu ri ndiure ugika tondu igwa maheni mahumbirwo haha mekuhumbirwo ni magi na ithu turi andu angai ni tutihumbira maheni nikio tukire kwiregeria turore atiriri tungithondeka uhoro uyu tondu already mutumia ni ehia ria mbere niguo kone kana kendaga ri gagwithondeka mucii gaka kari kaiganu kamwe arore ka muthurire gwika acokete njoko icio riu acokete njoko ithi uyo na waganue naguo Thegia kwenda twana na waganu. Thegia kwenda twana waganu naguo. Na reke ngwire andu acio uguo makiuga X. Na gwetagwo X nigetha andu magane. Gwetagwo X nigetha andu magane. Mundu mwana hutania nake na nyama ici. Kwigiriria ni kuritu muno. Aiko Juthufu ori ni kurorire mutumia Potifa na ngaiga nigetha tweherere mitugo ino no turire mitugo iria mio ndaigete twirigiririe aigete turire riu andu ametagwo X ri aiko kwanja no igwa mana haica urire nake ri ni gwisi ati ni meguikara nake akerigiriria ndangihota kwanja X no igwa X die X yewe kwa dada akulikania kuhutagia gutu akahutia mugongo na ndai naguo nawe asa tikwambia mrathi kwambia ni continuation nikwaje uguo kindu kiria kwanja kiuru ni kuiga contact cia X wake na connection cia X torukone kule gare ngire tono igwa uhoro wa utharia ri na wa uhoro oriri maundu mamwe ni kurirwo moriragirwo ni kurira ngai ndaigite twiyumbi uguo ikae na X yaku wiyumie asa igite urire niguo Joseph okinya he Potifa ri ikuruga mamwiri Potifa amwiri ati ndikiko ikuhotanie maundu orire nginya gitiga igoti riu niguo kugaga atiriri niguo
mutumia kindu kimwe kimuhitiirie ni kuiga contact cia ex wake. Kuiga contact cia ex na wake. to contact ati uguo connections cia ex wake. Cia ex wake. Tondu kuga anari oguku no mararia na ex. Tondu kuhika ni kuga atiri ndatigana no the door. Ndatigana aria giothe. Ndakuoya na guo twitithagio kuria kanitha-ini. Utuike mutumia. Utuike mutumia wakwa. No kera andu acia ngine ndatigana no. Ndatigana na aria giothe. Ndoyo. Niguo ni ya mutumia ndari de for musi. Icon ari bado na connection na aria angi. Ndari de. Ndari de for. Na nikiona ani ona ha kurira. Niguo ni. Ona kurira na ta gwathuka ri. Na niguo ni atuikire nginya ndagitari. Ona ni aratuo uyu uria ndono uyu tifa uyu ndari na. O tuvatero. Ndari pegu uyu. No wamwega mutungatiri ucirwa ta wa muru. Na riu ri na ni manga jambe no ndikiri na mbegu tondu riri. Tondu agikorwo ka mbere na no mari ona uyu ga keri mari ona uyu na riu tutwarehe thina kai reke njuge atiriri mutumia no ito ndagitari na ndoi kana gaka gatatu ni ga muthuri kana korio na ndane gia ga keri akahuruka ni arenda ga gatatu turari horo wa mundu muremi ona twagiro ni kuga atiriri kindu kia mbere amba wiririre ngai mitugo ya wikite ti ya mucie Doi turi andu akwiregeria twenda kwa just mucie muci ni wa mutukano ucio kana wa gutiga othe ndenyitithanie no uyu tutuike mwiri umwe kirikano gitiaragia horo wa miriri ni mwiri uyu ni mwiri umwe kono igiatiriri kuma umuthe ni manenjikite macio mothe no kuma umuthe ni ndatiga ni ngwirira ona ndu wa mbere ningi mwira ri ni ambe we muthuri wake handu atuike ndagitari wake ri athi amenye kana ni fatero muthuri amenya ti fatero hau ni hega tondu guti mundu ngenda gwitagwo thata ona igua thuri ni boy ni magenda kuhumbirwo muno amwire nie gitumi kio ni ndamenya twana uciaragirwo ni uria ona ningi mwira guti kindu kiu iruta mutumia ati amwire tuagirwo ona ngenda kumenya tungera kumenya uciaragirwo no kirika ni ukiwa gutirihiria mutumia ona ndungiheo million uga ri mutumia uyu ni athinangania no ko ni athi amenye kwaja ni aciaraga hau haima hega muno tondu muthuri ndangenda guka atiri thoni yakwa ni ndige ato na ciana ici amwe ni ndagukabire tondu muthuri wakwa na uria ngwendete ndingenda guthukane kogwa beacarie uria mangiamba kumenya medical advice amenye ka muthuri fataro nigetha giuke ri akimwende gukabanda ukavire tondu tuiga ati amukabe na undu ngiri ningi hakwo ngeka maheni ningi makenda mangi magetia mangi eguturagira atu maheni ahumbira nani maheni magira mangi nigetha mahumbira taugira mundu ndihana wikuhiriria haria ningi no mwirie ningi ndihana nigetha ureka tondu wi waikinya ukabe maheni makavona mangi kogwa be athie wewe wa mu advice mabe mathie mone ndagitari amenye ka muthuri sawa na muthuri ucio aikwe sawa hau na ndangenda undu ungi ndangenda undu akiga ciana icukarere niguo no riu haha ri aikara uguo acoke ningi ecirie already ni magiciaite twana muthuri one arigwa atio ka muthuri nake aramenya tondu nake uria atiriri tuhatha ni turarehire thina tuhatha to kwao gutiri mbego ya tuhatha agu kwa jariga agu na agu wa mbere ri ndungimenya wega kindu kimwe ni genetic yes. Kindu kia kingi no giciarwo onawe no tuike wa kugia mahatha tondu ringi genetic iyo yathie nginya kwi mundu tangikinyira ona kwa mutumia no yume nako na kwa mutumia to kwa muthuri tugiga ati mahatha mothe maima kwa muthuri ni maima kwa no mutumia tondu ndana na murata wakwa wirigite kugia mahatha maita meri no nagia ciana inya no kwa gutiri mahatha no kwa mutumia ni kuri mahatha mutumia mari ya mahatha kuo mwire tu atige wasiwasi tondu no corona no wiciragia ex ni gociaraga guku na twana iyo na njamba ino ni anjiri guciara riu thie imone ndagitari muona ndagitari mwambe mumenya ka njamba ina mbegu mwamenya ka ina mbegu riu ukimenye kumanagia na hau riu wambe riu gwika atia to DNA riu riu maheni kabagona mangi no riu endo kahenanie wero wirire ngai undu akere ucoke witikire mumenye kiugima wa mwiri muhana atia akorwo muthuri ndakigiaga ri riu hau ni ukuhota kumuikaria thio muiguithi na akorwo ni akigiaga ri ukimwire mutheri na ndagiko akigia agiko twana tunari hatingiaga gake tondu riu ri
aikone yagiaga na muikarite mukagea twana tuna hau ona ni kuoneka hena twanaga twake ha no aikondagiaga ona akene akwaja gwiciria tondu tutu no ngoci agirwo na hau tona suspicion ino yake ri irona ni ona akene ona atena kaundu arona kena kacoto ngiuga ati kwa mutumia ni utwiritie guothe gwitu ni ndwiritie wothe ningi we uratwiria ningi ota mutumia uratwiririe ningi utwirie na maitho niguo na ngai kwi maundu mangi ma ngai kindu kimwe tuga atiri na ndagitari tuga ati ni perfect ati no nginya kwanyu nigetha ugacia mahathari ukorwo ni kwari niguo korwo tu no ngai tu no ngai muthuri ona ake akorwo ni aratwirorera amenya atiriri kiungai no mugie mahatha ona gutari miena yothe tau ni ndi wa mahatha na ndiona andu agwitu konge me mahatha aya we wa mahatha ndi wa mahatha nasi yangi gutiri mundu uri gutiri mundu ungi mahatha ona my brothers matiri mahatha na gwacucu gutiari riu ri indo ici hiana ona ngai no mundu ndagitari ga probability ni kuga kwa bahati kwanyu no ukorwo ni kwari na no ukorwo na ni ukagi no maundu macio ni ma ngai nake muthuni atiga gwiciriria tondu undu umwe wa mucii ni kuriganwo ni maundu mothe na tugire undu wa ciana ici ri maundu mangi ni tukunikaga ni tondu wa twana tutu nigetha tutikanagie na mathina tukure wega na hau thutha-ini tukoneka turi andu matigacoke nao makwenda guka kuhinga toguo nyinekaga Thank you so much mirori wa muthingi ona ndigukiu ati Pastor Patrick ni wa ihatha toima haha ni akunjira ihatha riu ringi riake ira korwo turacemania na rio rangarigeithia wi mutungatiri thank you very much tukamba guikiria ro hanini riu icuranagie korwo ni we tanyandikira hau unjire atiriri ungi advice madam weno atia igwika atia na riu aha noguo wa mutiri taganirie njira igiri kethambe tuikiria hanini na twacokereria tuthira mbere na direct ni Kwiregeria show. Thank you.